Ndereti itua ria igoti ikaru ria gwitikiria kwandikithio gwa ciungano cia andu a hura umwe no rithiete na mbere na kuguciriria mawoni matiganite na makiria kuuma kuri atongoria a makanitha. Kaunti ya Kirinyaga, atongoria a makanitha matongoretio ni patron wao Francis Waderi maugite itua ria igoti ni mugaru na unduire wa kanitha o undu umwe na unduire wa Mugikuyu riu makiendekithia igoti rigarurire itua riao. Gutire njogo ehanyukagia riengi ndeto eno kiumanite naku tukona ta kureherwo turareherwo ni undu maundu mothe kwanza maumite gwa thungu tuonaga mariega bari mega muthungu aikara na kimira tukona tondu mwega ukite undu umanite ate na guciaro ti undu umanite na Ngai ni undu andu marathondeka na magekira meciria koguo is more psychological ginya gukira natural iria Ngai ombite angikorwo no guthii uguo ri miaka 5 iguka ri gugakorwo gutari na twana tunini turaciarwo. Nakuo guku kaunti ya Nairobi, kanju ya atongoria a dini itiganite nao matinatigwo na thutha hari kuregana na itua riri matongoretio ni Bishop Mark Kariuki wa kanitha wa Deliverance. Atongoria aya ni moritie Mbunge ithugunde watho wa kugiririria ikundi ta ici guthondeka ciungano ciao. We do not deny that this practice is there. We know it is there. But we cannot rigorize it because we know those who are practicing need help. The National Assembly to enact legislation that expressly limits freedom of association of groups that promote illegal practices. Mwenaine wake Archbishop wa kanitha wa Redeemed Atha Kitonga niyuritie munene wa watho Justin Muturi ethe njira ingi cia kurumbuya ikundi ta ici handu ha kumahe mweke wa guthondeka ciungano ciao. To call upon Kenyans, let us stand firm and be proud of our culture and our beliefs. Amen. And say no to these practices. Ihinda-ini o riu itua riri no rikomithitio ni munabii Rodrick Defo kuuma bururi-ini wa Cameroon uria urakinyire guku bururi-ini muthenya wa ira kunyita itemi kiungano-ini gia thiku 3. Munabii uyu akiuga itua ria igoti ni mugaru na kirikaniro. Great honor to have not just a head of state but the whole nation that can stand against some perversion. So we really thank God for the quality of leadership here. We thank God for our excellency. Na kwa kaunti ya Murang'a, dudu ya athuri a kiama guku bururi-ini matongoretio ni Ndung'u wa Gaithuma ni makomithitie itua riri makiuga mabururi ma Ruraya marenda kuthing'iriria mabururi ma Afrika gukofia na kuhimbiria unduire wao undu uria maugite matingitikira. Atua ciana citu ciamberia kugia na kuruma Ngai igehikania na njira yo njuru iria tugaga irotuma turahoya andu aitu inyue murathikiria ndeto ici uhoro ureganu onaguo no ureganu ni athuri ureganu ni atumia ona inyue airetu ona inyue anake ni tondu Ngai ombire muthuri na mutumia niguo rũĩ ruongerereke. Unduire witu witikiranitie no gurani wa mwanake na muiritu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu.